Arutwo a kothi cia ũrigitani University-inĩ ya KU rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kuona nĩ manjĩtie mathomo mao thibitarĩ-inĩ mũnene wa KUTRRH thutha wa ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ ka university ĩyo na thibitarĩ ũyũ gũtuithanio. It's been around 13 years that we've been fighting for this hospital. It's been a lot of work to the extent 2 years ago we went to the parliament with a petition to gain access and also to gain access to the hospital itself, and also to regain back this academic block so that we can have our classes, so that we can also clerk patients and access this facility. Arutwo aya makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩrwo na gũcerio thibitarĩ-inĩ ũyũ maugĩte ndũgamano ũyũ ĩrarĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria mathomo mao kuona ĩramerĩkagĩria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu level 5 ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri arĩ hamwe na mũgomo wa arigitani na ũrĩa ũkoretwo kuo kwa makĩria ma mĩeri 3. Hii strike inasumbua sana students. It's very difficult. Gũtirĩ na kĩrĩa mũrathiĩ thibitarĩ mũgakora itandacire na andũ rĩu ũkarigwo rĩu ona mũrathi gũtirĩ mũndũ wa gũthiĩ ku clerk, hakuna patients wa kuuliza maswali, gũtirĩ kuo madagĩtarĩ, matirĩ kuo ma consultants, matirĩ kuo, koguo mũraingĩra kũu mũronekana ta mwĩ confused. Ti wega. Maugĩte gũthomera thibitarĩ-inĩ ũyũ wa KU nĩ gũkũmaguna na njĩra nene ta gũkuruhanio ũthuthuria-inĩ kuona thibitarĩ ũyũ ũrĩ na macini cia kĩrĩu cia ũrigiti na ũthuthuria. Na nyingĩ haha nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo research, to gũthomithia tu, kwĩna kĩndũ gĩtagwo research, na research it is the foundation ya science, kĩndũ gĩtagwo evidence based science. So haha kwĩna opportunity ĩyo ya gwĩka research. When this institution was started as a national referral facility, one of its main mandate is to provide teaching services and facilities to our medical schools to provide medical education. Arutwo aya rĩu maugĩte nĩ makũhota kwĩgwatĩra gĩthomo kĩrĩa gĩkũmahotithia gũkorwo marĩ na ũcindani mũnene thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩ ho gũkorwo ĩgĩthira. Ngiriboto-inĩ TV kuma thibitarĩ-inĩ ya KUTRRH niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.